Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya waki wa thukuru ya gubundithia kothi cia moko mwena wa Kirinyaga, Mariga augĩte kũrĩ na arutwo aingĩ matahota gũthiĩ na mbere na mathomo mao na ũguo makahũkĩra kothi ta ici. Sasa umuhimu wa TVET tunaelewa because vijana ni wengi sana na university zetu hazitoshi tena, kazi za watoto ambao wanatoka university kwa vile wengi wao wanafanya kazi za kuajiliwa kwa maofisi, sio kazi za kujifanyia. Thukuru yo na ũrĩa kũhũthĩra muigana wa ciringi mirioni 58 ũkorwo kĩguna mbeũ njĩthĩ kuma Kirinyaga ũndũ ũmwe na muingi wa bũrũri wothe handũ wa rũma. Na kuona ti othe mahotaga kuona mawĩra wabici-inĩ, Mariga augĩte nĩ megũkorwo magĩkĩra hinya arutwo na gũtigĩra nĩ mahota gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra makĩhũthĩra ũũgĩ ũrĩa megũkorwo mamũkĩrĩte. Tukiendelea na hiyo mwelekeo, kweli tutakuwa na vijana wengi sana ambao hawatapata ajira. Nake mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ John Wambugu nĩ ũrĩtie arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere mĩako yothe thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ metĩkĩre kũhe mawĩra mbeũ njĩthĩ arĩa marathiĩ na mbere kũrĩkia mathomo mao. Tusiweke siasa kwa maendeleo. Isemekana analeta, mimi sijali hata kama italetwa nikiamu. Uhoro wĩgiĩ kothi cia moko nĩ ũndũ wĩkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ thirikari ya Jubilee, makĩrongoreria gũthinga mwanya mũnene wa wagi wa mawĩra ũrĩa ũkoretwo kuona mũno makiria gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ. Gũkwĩthomithio ũhoro wa gwaka. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.